Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua arokire gũtongoria gĩikaro kĩa mwanya kĩa arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia ũgitĩri bũrũri-inĩ kũrĩa maiguithanĩirie kĩhĩri kĩa makinya marĩa magĩrĩire gũtacũkio nĩguo kũhotithia kũhotana mbara ya njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. The government has therefore decided that this matter will be dealt with as an existential threat to the very existence of our republic because of what poison disguised as alcohol has done to our people. The trade, consumption, and abuse of illicit alcohol, narcotic drugs, and psychotropic substances now ranks as one of the 5 key national security threats that include terrorism, banditry, and livestock rustling, cultural, religious, and political extremism, and climate change. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire mawatho merũ 25 marĩa marongoreirio kũhukia ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi ici cia ibango ũndũ ũmwe na kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. That as a national security threat, politics, culture, religion, and other antecedents that always cloud our national conversations are removed from this matter. It is purely a law enforcement matter. Akĩambĩrĩria Kindiki anĩrĩire gũkanjwo kwa marũa ma iganda ciothe cia gũthondeka njohi cia raithi iria ikoragwo na ũrebi wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩcio second generation nginya itabanĩrio ũthũrimi mwerũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 ciũkĩte gũkũ ene iganda ici morĩtio gũgekinyia mũcemanio na ministry ĩno mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Valid licenses will be vetted afresh within 21 days of this directive, with premises approved to resume operations only upon receipt of fresh approval. Kindiki ningĩ nĩanĩrĩire gũkanjwo kwa marũa ma irabu ciothe iria irĩ hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ ũndũ ũmwe na mathukuru na gũtirĩ kĩrabu gĩgũcoka kũhingũrwo mbere ya mathaa marĩa maheanĩtwo kĩwatho marĩa nĩ thaa 11 nginya thaa 5 cia ũtukũ gũkũ arĩa othe marĩnyitĩkaga marĩtacũkagĩrio makinya ma kĩwatho. The people of Kenya must go home when that time expires. They must proceed home. And they must leave before those hours and make sure that they reach home in good time, because I'm told the speed of mobility when one is intoxicated is a bit slow. Ene ngari kana nyũmba iria irenyitĩkaga ikĩhũthĩka kũiga, gũthondeka kana kwenderia ndawa cia kũrebia kana njohi cia ibango iria iyũkagio na gũtuĩka indo cia thirikari gũkũ ene marĩkuithagio mũrigo wa gũkorwo manyitĩte itemi harĩ kwagarara mawatho maya. And those ancillary orders which are already provided in law include forfeiture of any motor vehicle that is transporting narcotics or other illicit substances, that those vehicles be forfeited to the state, and also forfeiture of premises that are used to store merchandise which falls in the category of our discussion this morning. Igũrũ rĩa rũhonge rwa kũramata wagĩrĩru wa indo KEBS nĩ rwathĩtwo kuongerera gĩkĩro kĩrĩa njohi ici irĩendagio nakĩo kuma miririta 250 nginya miririta 750 gũthiĩ na igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.